Kogena kuo ahunjia kanitha wa methodist kule thĩinĩ wa kaunti ya Meru maugĩte matikuingĩrĩra ngucanio cia ũtongoria iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha ũcio, ĩndĩ megũthiĩ na mbere na gũtungatĩra na kũhunjĩria acirika a kanitha ũcio wa methodist. Rĩtana rĩrĩ ahunjia rĩũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mĩahu ĩrĩ ya ũtongoria wa kanitha, ũmwe ũtongorio nĩ bishop mũnene wa kanitha ũcio Joseph Ntombura. Kũrerĩkana Ntombura arĩ athiĩ ritaya mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku, no akĩongerera ihinda makĩria rĩa mĩaka ĩrĩ, ũndũ ũrĩa watuthũrire mbũkĩrĩra na ngayũkano harĩ ũtongoria wa kanitha ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũrehete ngarari nĩ wendia wa mĩgũnda ya kanitha ũcio nĩguo ũhote kũrĩha mathirĩ ma university ya Methodist ĩrĩa rũrungu rwa kanitha. Rĩu ahunjia morĩtie acirika matikaingĩrĩre ngucanio cia ũtongoria, no mathiĩ na mbere na kũmatha irio cia kĩroho na matigĩre Ngai macio mangĩ. On the issue of our stand on MCN opposition on removing itself from the connection, our stand is that Methodist Church is a connection church, and as Methodist Church ministers currently serving in Kobo Synod, we dissociate ourselves from the grammar from Kobo Synod to move out of the connection. We are the spiritual leaders and will continue to shepherd the flock even at this turbulent time, for we are sure that God will carry us through. Whatever you are talking about, the seniors and the those that are middle level or the upper level, we are junior officers. We are not supposed to speak about them. What we are supposed to do only is we want to tell the sheep that we lead, the members that we lead, that we are going to serve. We cannot declare our stand and say we anybody. We are behind God who called us. All of us, including the presiding bishop, the ministers, we were all called by God. Those are responsibilities. And therefore, those are senior responsibilities that have been given to our bishop and even to the presiding bishop. Therefore, we cannot talk about them. Let them handle their issues so that the Church of Christ can have peace.